Angĩkorwo nĩ ndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria. Gũtuĩkaga mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩrora ngũthi cia Wonjoria arĩa marikĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ tũgathoma kaũndũ kamwe. Na tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga wĩrorere ũgĩe na ũgĩ ũyũ. Bũrũri wa Kenya ndũhotete gwĩthondekera ngari cia kũigana iria cingĩhota kũhunia thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ. Hakĩrĩ ũguo, ngari nyingĩ iria ihũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ngari ihũthĩre nĩcio second hand iria gĩcunjĩ kĩnene gĩacio ciumaga bũrũri-inĩ wa Japan na ikendio na thogora ũtanyihĩire $3,500. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ monete mweke wa kuonjorithia na njĩra ya kũgĩra ngari nja ya bũrũri na gũcoka gũciendia gũkũ bũrũri-inĩ. Ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũngana James Mwangi ũrĩa nĩwe mwene na mũrũgamĩrĩri mũnene wa A+ Motors na Macao Plus agĩtwĩhũrĩra ciĩgiĩ rũgendo rwake rwa kĩwonjoria. Marĩtwa njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi na niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo A+ Motors na subsidiary ciayo. A+ Motors tũrĩ endia ngari njerũ na ngũrũ na no tũkĩendagia ona insurance na no twendagia ona kĩndũ gĩgĩtwo tracking services. Ona ningĩ no tũkĩrĩ kambuni ĩngĩ ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Macao Plus Properties. Thiri ya biacara nĩ kwambĩrĩria ũndũ ũtarĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ. Rĩciria ta ũrĩa mwanya rĩimire nakũ? Rĩciria rĩa kwanjĩrĩria biacara ĩno ya kwendia ngari ti atĩ nĩ ũndũ ndabangĩte. Niĩ ndendagia nguo mwena wa gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩricũ. Ndarĩkia kĩrathi gĩa form 4 nĩ ndanjirie kwendia nguo cia mĩtumba. Ndanjia kwendia nguo cia mĩtumba ngĩcoka ngĩanjĩrĩria kwendia rĩu nginya na njerũ. Wĩra ũcio no wakinyire handũ ngĩgũra gakari karĩa ndatũmagĩra. Na gakari kau ndatũmagĩra nĩko ndacokire gũkaheo ofa nĩ mũndũ na ngĩthondeka ngiri 30 igũrũ wako wa mbeca iria ndagũrĩte. Ndathondeka ngiri 30 ngĩona hena ũndũ ũngĩ kumbe ingĩka ona ngĩendagia nguo. Koguo ngari ĩrĩa ndagũraga ya gwĩtũmĩra kwendia nguo no ndacokaga ngakĩmĩkĩra karatathi ga for sale na ngendia. Noguo nĩguo ndanjirie kwendia ngari. O ta ũrĩa kahũa kega koimaga mĩigũ-inĩ ĩrararaka, kĩambĩrĩria kĩa wonjoria ũyũ gĩatariĩ ta ũũ. Kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa kwambĩrĩria biacara ĩno nĩ tuge ti ũndũ ndabangĩte ũguo ngugĩte mbere. Na rĩu ndendia ngari ĩyo ya mbere nĩ ndacokire ngĩanjĩrĩria kwendia ici ingĩ. Na nĩguo njoke Nairobi he ngari ĩmwe ndagũrire na ndamĩgũra tondũ yarĩ theru mũno. Ngĩcoka ngĩũka ngĩmĩendia na mbeca iria ndathondekire ngĩona ndikũhota gũcoka gwitũ Kĩricũ na ngĩikara gũkũ Nairobi na ngĩendelea kũruta wĩra wa kwendia ngari. Gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Maya nĩmo moritũ marĩa atũnganire namo akĩambĩrĩria biacara yake. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Number 1 okorwo nĩ capital ndiarĩ, ndarĩ ona tũbeca tũnini no ngĩĩtĩkia mũno na tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo. Tondũ ndatũrĩte ndĩcirĩtie kwendia ngari no nginya ngĩanjĩrĩria atĩ na stock nene. No Ngai akĩhe ũmĩrĩru ũcio na ngĩanjĩrĩria na gakari kamwe karĩa ndarĩ nako tũgĩthiĩ twĩrĩ tũtatũ. Na ningĩ ona wĩra ũyũ no ũkoragwo na ũkora mũingĩ. Tondũ ningĩ ngĩanjĩrĩria ngari no ndagĩtunyirwo mbia. He mũtumia ũmwe wokire na arĩ mũtheru mũno na ona angĩakwĩrire nĩwe first lady nĩ ũngĩetĩkĩrire. Na mũtumia ũcio nĩ andunyire tondũ akĩndunya ndarĩ na working capital ya kĩndũ 1.5 million na akĩndunya 700,000 ngĩtigwo na 800,000. Na nĩ wĩra ũkoragwo na mathĩna maingĩ mokora tondũ naguo rĩrĩa mũraria ũhoro wa ngari gũtirĩ ngari mũkaria ya ciringi 1,000. Mũraria ya ngari 100,000. Koguo mĩkora nĩ tagetaga nĩ ũndũ wa amount ĩrĩa ĩ involved thĩinĩ wa ngari. Nĩ ũkoragwo na challenges nyingĩ ona kũhota kũnyita ona andũ arĩa magĩrĩirwo gũgũteithia wĩra ũyũ ũgakora rĩngĩ workforce ona ĩrĩ ona thĩna. No tũgĩthiĩte tũbambanĩte naguo. Werũ ũmenyagwo nĩ mũtũri waguo. Ici nĩcio indo iria mendagia. Okorwo nĩ A+ Motors nĩ twendagia ngari njerũ na ngũrũ na twendagia ngari cia kuma thogora mũnini nginya thogora mũnene. Nĩ tũkwendia ngari ĩno na kwanjĩrĩria Vitz tondũ nĩyo ngari ĩrĩa tũkĩũĩ nini mũno yũĩkaine. Na nĩ tũkwendia nginya na ngari nene nginya Land Cruiser, Prado kana V8. No tũkwendia nginya marori o ta ũrĩa ũrona aya nditũ ĩhuana. Ona ningĩ okorwo nĩ mĩgũnda Macao Plus no tũkĩendagia nginya buroti cia kwanjĩrĩria nginya 300,000 na tũgagĩthio na buroti ona kana na property cia mbeca nyingĩ.
koguo tukataga cross thini wa mawira maitu. Thogora ugucagiria muguri, mathogora manyu matari atia. Tariu ni nguga ngari ta ino urona haha, ino ni ngari ya 450 na ni kuri ngari ona ta probox njeru ni ukora ni 750 na ni ugithio na ninge ngari ta Vitz ni ukora ni 750 nginya 800 igutegemea na features iria ngari ina cio, na ni ugithio na ngari ta V8 ona tele urona haria njeru, iyo ni brand new, iyo tuna media milioni 18 na 500,000. Riu koguo cithiaga uguo gutegemea na muthemba wa ngari na features, mathogora namo magathi magicenjagia. Na no gukiri nginya marori, ukorona ni kuri rori turakendia milioni 3 nginya o muthenya na ikereka ria ruhia. Ni kuri ugaruruku wonetwo kirigithani na haria wambiriirie. Ni guthiete gukigarurukaga. Tariu ni ingiuga tukiambiriria miaka ya mbere ri wira ni warutikaga na njira ya raithi muno, no tha ici ni urathi urituhite, no ni ngona hena contribution nyingi muno tondu uria politics cirathi cikigarurukaga, uria governance irathi ikigarurukaga, ona uria matua ma thirikari mamwe marathi magigarurukaga. Tariu for example no njari uhoro wa capping ya interest rate ni affect biashara muno na igatuma aguri aingi makorwo na kindu gitagwo matari na purchasing power, na ke mundu gwitwo fegi na kedari willing kuheana mbeca tondu we ni araregiritwo thiini wa economy yothe no yo uraregiritwo thiini wa economy akiendia mbeca ciake cio ni cirenda gwikirwo thogora. Ni ngauga thirikari hau ngirora biashara no icoke kawaida tondu mbeca ni cigucoka marketing. Muhinga munene hari andu ingi ni mbeca cia kwambiria biashara ni cio capital. Nie gukwira ndarikia kirathi gia form 4 ni ndahirwo ciringi 1,500 ni my brother witagwo Kariuki na kihena ngoro imwe. Actually ndendaga 5,000 no akinjira 1,500 ni ciana ci no gwenda gukwira biashara to nginya ikorwo ati ni mbeca cigana nyingi wanjiriria nacio. 1,500 anengera ni ndathire kwanjiriria kugura shati, ndaguraga shati cia mitumba iria thiru kora. Andu aria mathiaga kugura shati cia mitumba mostly mathiaga kugura kamera, oni ndathiaga kugura iria thiru. Shati icio nacio ndathondekaga ngaciripea na cost yako yakorwo kindu ta ciringi 70 kana 80 yothe, tondu kugura shati ringi ciringi 40 kana 50 kana ringi ngure shati ona ciringi 60, gacoka gatumira kindu ta kibao kumithondeka kumigarura kora na shati igatuika no hote kumendio na 200 kana 250. Koguo ni gutegemea na determination ire mundu enayo na gwitikira ona gwiciria makirio ri andu aria angi mareciria. Tondu ndakwira andu magicagura kamera nie ndandeciragia uhoro wa gwa iria maratigia na ni ciandeithagia muno shati icio na ngahota gukorwo ngithondeka kanyamu kega. Mwangi akinyukiri kinya ria mbere ithui ta A+ Motors tutitaukanagia customer no turengaga customer othe. Tariu ungirora go ndakwira guku nginya ni kuona ngari ya 400 kana 450 ni kuga nginya na mundu uri oranjiriria kugura ngari yake ya mbere no tukudiri nake, ona kana mundu uria urenda kugura ngari ya goro bado no tukudiri nake, kana mundu urenda kugura ngari ya gwikua ucio nake no tukumuhe opportunity ya kuona ngari guku. Ni kuri andu angi marenda kugura ngari cia kuruta biashara kana cia guthii urimi ta pick up kana matatu ya gukua andu, ona icio ciothe turi onacio. Koguo ithui tuikaga kindu gitagwo gukata close kwanjiriria muhuthiri wa ngari kana mundu wa guthi kuruta biashara na ngari. Mwangi ni kuri andu angi ahete mweke wako na uboco wa muthenya na kiu nikio gikeno giake. Andu aria twandikite direct and indirect aria twandikite direct and indirect ni kuri no makinye kindu ta andu ii hatari nganja A+ Motors ni kambuni ikurikanite ni thiri iri kwimukinyitie haha. Kindu kia mbere thiini wa biashara ni gwitigira Ngai. Namba 2 ni kuruta wira na hinya. Namba 3 ni kwihokeka na nikio gitumite A+ Motors na kambuni cingi iria cinyitanite na A+ Motors tukorwo tugisurvive for the last 15 years. Turakinyirie miaka 15 kuma riria A+ Motors yanjirie. Koguo ungika maundu macio no nginya ukorwo ugitambulikana tondu mundu wothe wa ndiri nake kana mundu wothe mwahura biashara nake mundu ucio ni ari kuhea gitio na ni agutuika barothi waku ni uritwaraga ngumo njega uri umwikire. A+ Motors ni mari na itanya ria kuheana motungata mao thiini na nja wa bururi.
gwĩ kĩndũ kĩretwo gĩgwĩtwo social media. Social media nĩ cio Facebook, nĩ cio Twitter, nĩ cio LinkedIn, nĩ cio Google Plus, na nĩ tuge online marketing. Online marketing ndĩrĩ na limitation. Rĩrĩa wa post kĩndũ ũguo nĩ kĩronwo nĩ mũndũ wĩ nginya Yugoslavia kana mũndũ wĩ Britain kana America, gũtarĩ limitation kana no gũkĩona. Koguo ithuĩ na ithuĩ ĩyo nĩ kĩrĩa nyamũ ĩrĩa tũbamĩire, ona gũcoka gũthiĩ ona ta Kameme TV-inĩ tũgatangatha, of which Kameme TV nayo nĩ onagwo online, ona gũthiĩ na kana Kameme radio-inĩ, ona media-inĩ ici ingĩ ciothe. Koguo tũreka marketing gũtarĩ kũ-limit. Kĩoneki kĩao gĩtariĩ ta ũũ. Nĩ tũrenda Ngai enda mĩaka 5 ĩroka tũkorwo tũkavĩte kaunti ciothe, ona angĩkorwo ti andũ tũgũkorwo tũhingũrĩte stage cia kwendia ngari kana ofici cia kwendia mĩgũnda, no tũkorwo twĩna representative witũ kũndũ guothe, tondũ wĩra wĩ kuo wa kũrutwo. Na mĩaka 10 ĩngĩ ĩroka nĩ tũrahoya Ngai atũkorwo tũteithĩtie tũhotete spread wings citũ tũkahota gũthiĩ Eastern Central Africa. Kũrĩ we ũngĩenda kuonjorithia, maya nĩmo motaro ma Mwangi kũrĩ we. Niĩ ngũmwĩra atige gũikara etereire na gweterera akiugaga rũciũ. Rũciũ rũu nĩ ruo mũthĩ, nĩ anjĩrĩrie harĩa arĩ. Mũndũ anjagĩrĩria harĩa arĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkwenderwo tu no gwĩtĩkia Ngai, na acoke etĩkie na kĩrĩa anyitĩte. Ona angĩkorwo nĩ ciringi 500, angĩkorwo nĩ mwanake mũnini wĩikarĩte handũ, nĩ aingĩre handũ nduka ici cia hũka, nĩ agũre kĩndũ angĩendia na ici, angĩgũra na icio ciringi 500 na anjĩrĩrie kũhũka. Na ngũheana rũgano rũmwe, na rũgano rũu nĩ nyendete kũheana handũ hothe ingĩgĩa na platform tena. He mũtumia wetagwo Wanjikũ ndendagĩria ngacibũ. Mũtumia ũcio ndamwendagĩria ngacibũ, ngamwenderia ndathani rĩrĩa ndendagia nguo ciringi 90. Ũngĩhũra ngacibũ ĩmwe, gũtirĩ ngacibũ ya thĩ ya ciringi 20 na ĩkĩendio nĩ hũka. 90 ndathani ĩmwe ĩkorwo na ngacibũ 12. Koguo endia na ciringi kĩbaũ rĩ, cigũkorwo ciringi 240. Koguo ona mwanake ũcio ũikarĩte thĩ na ciringi 500 no athiĩ agũre ngacibũ ndathani 2 kana 3 kana 4 na acinyite na ũrũrie na hwaĩ-inĩ ndekwaga kĩndũ gĩake. Na kuma hau rĩgũkorwo rĩrĩ ikinya rĩake rĩa mbere na gũcoka athiĩte. Atangĩitanga indo icio nĩ kũhota gwĩcokanĩrĩria na rĩtwa rĩake nĩ rĩkaneneha mũno. Ũngĩenda kwaranĩria na A+ Motors, ĩno nĩyo njĩra yao. No matũkinyĩre through online, mathiĩ website-inĩ itũ www.aplusmotors.biz, kana mathiĩ website-inĩ itũ ya mĩgũnda ya kambuni ya kwendia mĩgũnda www.macauPlusProperties.co.ke, ona kana mathiĩ website-inĩ itũ ya gũturaki ngari, which is www.trackingplus.co.ke. Ona no mathiĩ website-inĩ itũ ya insurance www.aplusinsuranceagency.co.ke, kana matũhũrĩre namba ya thimũ 0707 666 555 0707 666 555. Ũngĩenda kũmacerera, tukoragwo haha, tukoragwo Thika Road hakuhĩ na Safari Park, na nĩho haha tũrĩ, na nĩ mũndũ wothe nĩ handũ hatangĩaga kuonekana tondũ ngari ici tũigĩrĩire igũrũ, mũndũ nĩ onaga ona highway ona kana ũkĩgerera Thika Road, kana nĩ tũrĩ na ofici ĩngĩ Lang'ata Road hakuhĩ kĩingĩrĩro gĩa kũingĩra Carnival, kana Parklands 5th Avenue thutha wa Gakani thibitarĩ, ona kana Kiambu Road harĩa hakuhĩ Theatre Mall. Na tũkĩrĩkĩrĩria, mwĩroreri ndĩmwĩre atĩ wĩra wĩ kuo, bata no kwĩhoka Ngai, kũruta wĩra na hinya na gũkorwo mũndũ honest, otherwise maũndũ maya monge megũka merehereire o ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kaba kũgwo ũgĩkinyanĩria kĩoneki gĩaku gũkĩra kũgacĩra ũgĩteng'erania kĩroto kĩene. Mũndũ wĩna maitho nderagwo wĩrorere, mũndũ wĩna matũ nderagwo thikĩrĩria. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wathikĩrĩria rũgano na nĩ wathoma kaũndũ ona kanimwe gagĩgũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩonjorithia thĩinĩ wa wonjoria-inĩ waku. Rĩu njĩtĩkĩre tũroge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge wa ũmũthĩ. Kũringana na ũthuthuria, andũ ana harĩ 10 matikoragwo mandĩkĩtwo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Hatarĩ nganja nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ mwĩhoko tũkĩambĩrĩria tabarĩra hau matihorĩ, no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonjorithia.
thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩnjĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182, na ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya, #Kiigunyi kĩa Wonjoria. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.